Wow, karibuni sana. You most welcome. Asanteni sana. Eni ndio akorwo muri arata ito. Na gutwaranaga na ithio mahinda mari mothe. Karibuni sana. Yes, haria hothe muri watu no gatuira hai na twai kumenya Sera Mwasi. How have you been? Where have you been, by the way? Yes, umetupoteza. Tumetupotelea. Eunice Gashoy, how are you? Lisa Hams, Mambo, Joyce Jerry N. Benitao, Monica Wajiro, Jane Nyokabi, Liz Hams, Rahab Jenga, Sera Mwasi, tuko poa kabisa. Ukiona Farodhi na boss nego tufuta. Karo wosio. Ndamenya nore to akuria mountain mall. Ara to Liz Hams ndugari gwati. Ndino koni andu aku mo marito message thi. Onde Liz Hams no ko either ni nerameka adverts. Lero natuka hadhari ali batuko wika. Oh, you must like it. By the way. Ugera moya mu nyumba tufuta ngari. Tukara tutire muri turafuta turenda tugerie kugerera mawira. Tutagiri kwa dadura platform. Tora kwa dadura. Na gukinyira andu aitu anda diaspora ya matu ihokire wa guthenio muno. Yes. Ngai akimaiguira tha tugiuka. Na tukihota kunyitana na tukimendera kindu kiega nao magikena. Na tugituma ndugu. Na ndugu ino ni ihinda iraya ni. Muno. Muno. Ndugu ino ni ihinda iraya. Aria matoiri yes no kuna ndo rege magitono ha message atiriri turoyanire tondu kwina maundu tureka in common ndagona kwa muthenya mwamuthenya ndimwira karugano ka hindi Farodhi auga ati maguru make ni manene matiriganira ngari-ini kau ni ndimwira jaje another day mukiri gando itu muhana ati ni mwatukirira muno tucia tumung'etie twina Mr. Maina na nitumwiciragia muno na kire gituma wone nginya tukiname project na diaspora ona Balozi Ridge iri ona target ya diaspora no miona mati Balozi Ridge ni ndu Balozi Ridge mundu tiga cio mundu we Balozi Ridge guoko iguru no we Balozi Ridge haha mundu umwe we Balozi Ridge haha tumenye kana ni marakati Sera Mwasi Farodhi ujuagi wewe ni neighbor wangu hapo kwa kona ndienda kugweta muno no ni neighbor heto indo tutumite tuwe tore kuria kiria handu riu ni menya ni jirani haha no na gwete ne hara ono Farodhi ndeka ne neighbor kwa kona ini uwo mundu ona tawi kara wake no mai mataka kona ini riku ni haku uwo Liz Hams Eunice Gashoy chikona Goido Gorecha hao Regina David asante sana Joyce Clark na tunawapenda Joyce Clark ni ugirira muno we Joyce Clark we ndikwaria muno taje the inbox Joyce Clark tie kunde ogura ndewe mwe na Joyce Jerry Joyce ciothe ni cindete siko nice tumana nyukure Facebook ri tuoka guku niga tukimugeithia Agnes wacira geitheka Elizabeth Njuguna geitheka no geitonete no geitonete guku Eunice Gashoy ndakuona siko nice ndakuona karibuni sana mucio ni twendete ageni mucio ni muci mwega na mucio niguo tukuhakikishiagira ati kirio renderio ni kindu kiega. Oh yes, Mr. Maina karibu sana. Thank you muno Farodhi. Na ndacokia ngatho na gukorwo guku gwaku muthenya wa umuthi. Nitoka kungetia our brothers and sisters. Ara me kure muri muri ungi. Yes. Wa iria. Na no tumite kuraya nawe. Ndika ndiko ukimenya uguo. Muno. Ni ukumenyaga we handu ngaguire na mugongo no tigana na ndeto icio. Ni ndakonda magwete ndamera atiriri. Iyo muciye gaturana na Farodhi umuthi ri. Ni ndimuhe karugano. Kaende Farodhi aturauga atiriri. Ati ngari yake ni hambere maguru matiganagira.
ngamũria atĩrĩ andũ a Japan mathondekire ngari makinyihio haku magũrũ-inĩ no ndamenya kĩrĩa kĩngĩ na akĩhoya atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndĩrabatara ngari nene nĩ tondũ magũrũ make matiriganĩra ngari-inĩ nĩ ndĩmahe karũgano nĩ karũgano kega mũno ka hĩndĩ ĩyo tumĩte kũraihu brother. Na Seremugasi yanjia nĩ atwĩroragĩra one hitha behind the scene rĩ no akoragwo agĩtũrũmĩrĩra mũno. Actually Barothi reke ngwĩre nona platform ĩno nĩ ĩrĩ andũ aingĩ mũno tiga mandĩkaga nĩ ĩrĩ andũ thousands and thousands makoragwo makĩrorera Barothi wa TV wa Thayũ TV no matikorwo makĩaria no nĩ manyitaga ndereti ciothe tũrathiĩ nacio na mbere nĩ marũmagĩrĩra maũndũ marĩa mothe ũkorwo ũgĩka nĩ tondũ rĩrĩ ona niĩ rĩmwe nĩngoragwo ndĩ mĩtambo-inĩ ngĩkwĩrorera no ndiraria na rĩngĩ ngona wahĩtũkĩra ndũrenda nginya kũgwetwo tarĩu ngoja hena application nĩnduĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ũkuga atĩ mũndũ wothe ũngĩenda kũ-act thĩinĩ wa Kasheshe apply nĩ ngũ apply-ĩte no nĩ we nĩ wa scene ya ofici njega mũno nĩ Kasheshe Mtaani will be the next big thing in Kenya. Nĩ ndikora scene ya ofici area wa ofici mwena ũyũ ũngĩ rĩu mwena ũyũ ũngĩ Kasheshe Mtaani tũtikora ũhoro ofici mwena ũyũ ũngĩ ũgwenda kũ-act ha nĩ reke ngũre Barothi tarĩu no act ta the boss na nĩ Kasheshe ngorwo ndĩ very tough andũ na ũkũbaina manyona rĩ makonaga ũyũ akorwo we mũru kaĩ tũtarĩhaga andũ haha ũkaigua mũndũ atĩ arathiĩ akauga tondũ nĩ akĩaktaga thenema cia TV-inĩ rĩ ũkaigua mũndũ nginya nĩ wamenirwo nĩ atumia nĩ ũrĩa wonanagia mbica njũru yao hakĩrĩ mũndũ njũĩ TV-inĩ ũthakaga kĩbindi kĩho gĩkoragwo boss mũru mũno na he andũ atecaga anakũrĩa rũgongo ũguo agacoka agekora athiĩte kuona kũu ũthoni athiĩ kũhũrwo we nĩ ũtecaga andũ aitũ we maũndũ ma mũthenya wa mabuka cia ziko kĩene acting nĩ kuonania ũrĩa maũndũ mathiaga no ti gũtua cira mũndũ ũrĩa ũkoragwo kũhana yes by the way tũtanaingĩra kũrĩa mwena wa Barothi Ridge rĩ one Barothi Ridge matiramenya nĩ ndũ nĩ tũkũmatarĩrio Barothi Ridge nĩ kĩ reke nyambe ndĩmere atĩrĩrĩ Barothi Ridge rĩ nĩ kuga atĩ Barothi nĩ wega mwambie gũtafsiri na Gĩkũyũ nĩgetha ũmenye tũraria ũhoro wa kĩ nĩ tondũ Barothi na Gĩkũyũ nĩ kuga barothi Barothi nĩwe barothi na barothi no nĩ Karanja wa Ng'ang'a barothi nĩ niĩ andũ matikũĩrĩtwo rĩu rĩngĩ matikũĩ ndamera barothi nĩ ũyũ twĩnake mũtambo-inĩ nĩwe wĩtagwo barothi wa thayũ na rĩu ena project yake areta Barothi Ridge reke ngwĩre barothi ndanona maũndũ ndanona project ona ndanaigua but this one niĩ mũndũ we ũratũthikĩrĩte ikara mĩtambo-inĩ wega wĩigue nĩkĩ gĩgĩtũma ĩtwo Barothi Ridge na wĩigue ĩha tondũ haha Barothi nĩ andũ anini mũno tũrabatara haha ũguo no nĩ andũ magatwĩra asanteni sana ũngĩgathiĩ kũndũ ũrore ũrĩa itũra rĩu rĩhana wega rĩ wĩ mũndũ mũgĩ wĩkaga mathomo ma naihenya ũkona ũrĩa ũngĩkona ũkorwo wĩ part ya community ĩrĩkũ ya community ĩyo Barothi Ridge ĩramina Barothi Ridge Barothi Ridge na igua gĩtwo Barothi Ridge Barothi nĩ niĩ na koguo nĩ project njega neno Barothi andũ manjũĩ ndĩ mwega ũguo project ĩno nĩ njega kaũra kĩugĩra andũ magwe wĩ mwega Barothi kaĩ ũĩ gũtirĩ mũndũ ũteũĩ nginya mĩkora nĩ yũĩ nginya mĩkora nĩ yũĩ niĩ ndiahothaga kwĩrwo akĩoĩ ndĩ mwega nĩ ndĩyũĩ nginya mũkora nĩ ũkoragwo wĩyũĩ ti mwega haya rĩu rĩ wega ũcio waku nĩguo tũrenda mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũhũthĩre haha nĩ tondũ nĩkĩo kwĩna project njerũ mũno ĩretwo Barothi Ridge na nĩ wega njĩre andũ haha atĩrĩrĩ twamũrĩirio ta Maryland tũtetera Barothi wa thayũ ũngĩkona twaikara thĩ ũguo wone twagucagucia njũng'wa tũkwĩra gwĩ kĩndũ kĩ riko tega matũ maku na ndũkehere nĩ tondũ Barothi Ridge rĩ ĩyo no tũmĩtire the next Karen no tũkũmĩta mũthaiga but essence hingo ciothe ũngĩkagũra kĩndũ kĩ hakuhĩ na highway rĩ what do you expect of course nĩ respect wa mbere rĩ area no nginya ĩkorwo ĩ very prime tondũ andũ nĩ maroraga mũno barabara thitima na maĩ indo ithatũ haya what if nguongerera mũkawa
thĩinĩ wa project ĩyo na ti mũkawa ũguo nĩ mũkawa mwĩrĩgĩre wega nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ hwaĩ-inĩ mbere ũthiĩte gwaku nyũmba gwaku nyũmba rĩ he handũ ũngĩrũgama ũikare na athuri mwarangie ũhoro wa rĩrĩ ndege ũraiguire redio handũ he mũndũ ũrendia ndege tonya aremeirwo nĩ kaũndũ handũ ũramĩendia mirioni 90 na ũramũhete 85 ararega auga no nginya ũkinyie 90 no nĩ tũmũrata tu ũguo nĩ tũmũrarĩhĩre mwĩhũka mũkawa-inĩ no mũkawa ũcio rĩ ũrĩ only some few meters kuma harĩa gwaku mũciĩ koguo nĩ handũ ũhurũkaga kamũira ũingĩte gwaku nyũmba nĩ handũ ha gũthiĩ kũrĩkĩria tũmadili. Yes. What if guongerere maĩ na nĩ ũrĩa mathĩnĩtie andũ rĩu wona wongererwo maĩ rĩ na ti maĩ ma irima nĩ maĩ ma mũberethi wa kanjũ nĩ kuga atĩrĩrĩ we gwaku ũrĩthambaga na shower na nguo ciaku wahũra nĩ irĩnyitaga thabuni nĩ twathire kũrĩa gĩcũa-inĩ barothi twageria kũgũra nguo itingĩhũrĩka nĩ tondũ wa maĩ cumbĩ no maya ma kanjũ rĩ maya nĩ marĩa ũhingũragĩra ũguo nginya ũkona mahana maithĩ nĩ ũndũ wa bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩgĩkĩrĩtwo na nĩ maĩ mega mũno nĩ maĩ wethamba nginya shower ũrethamba namo ũguo na reke ngwĩre margin you high ũngĩgathiĩ itũra ũigue rĩna maĩ ũndũ wa mbere ũkarũgama ũrie meha tondũ maĩ itũra rĩtarĩ maĩ nĩ hakoragwo hena ũritũ no gũkũ ndakora atĩrĩrĩ maĩ rĩ me haha na nĩ ma kanjũ. Yes. Okay. What if guongerere neighbor ati ũngĩtua gwaka neighbor ũcio no gũ consult gwakĩrwo no maĩ magucagio atĩa hardware iha ũngĩgĩa na neighbor ta ũcio ũretwo Njoroge. Yes. Hena saying yuga atĩrĩ barothi you can choose your friends but you can't choose your neighbor. Koguo rĩ ikara wega na neighbor ũcio wakora nĩ tondũ ndũngĩmũthamia mũrata rĩ no tuitwo mũthĩ uge atĩrĩrĩ ng'ania mĩtugo yake ti mĩega kana ng'ania ndirona akĩngenia mũno no tuitwo uge atĩrĩrĩ ndikwera ndũgũ yake na thimũ yake ũtharie na uge ũhoro ũcio no athira but neighbor waku whether you like it or not ũcio ndũngĩmweheria hau ona akorwo mwega akorwo mũru ũcio no neighbor yaku koguo kerwo ikara wega na neighbors. Tũrarĩria mũgĩkũyũ rĩu rĩ na neighbor nĩ mũgĩkũyũ etagwo Njoroge ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ arĩa mwatũrorire last time rĩ ngwĩciria nĩ muonire neighbor okete gũtũria atĩrĩrĩ haiya mũrĩega niĩ neighbor gũkũ ũguo na ngoragwo gũkũ nĩ ndĩraka mũciĩ ũyũ haha ũguo nĩ tũrendete ageni mũno gũkũ ũguo no rĩu rĩ mũkĩrora mũgoka kũndũ kũrĩkũ mũkĩrora mũgoka mũndũ ũtonire video okay inbox yakwa thaa ici ngũikĩria link ĩyo. Yes. Wambe wĩrorere kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo kĩndũ kĩrĩ ndagĩka 2 kuma highway kĩndũ kĩrĩ ndagĩka 10 kuma Gĩtengera town hau ũtarĩ jam ni 10 minutes. Ndagĩka 10 kuma Gĩtengera town kĩndũ kĩrĩ opposite kĩganda kĩnene mũno kĩretwo Capital Blocks gĩa gũthondeka kaburo na kĩganda kĩu gĩcirĩte nĩ gĩa kũruta gases kana maũndũ kĩnene gĩa gũthondeka kaburo. Yes. What else can we say? I mean, jirani arĩa twamonirie makĩte hau nĩrona nyũmba iria makĩte. Yes. When we talk of such a project, ambĩrĩria kuona future, ambĩrĩria kuona mũciĩ waku ũrĩa ũgaikara wona wacoka Kenya. Tondũ kũrĩa mawĩra marĩa tũraruta ũmũthĩ ũyũ rĩ mũndũ nĩ arabatara corona ĩratwĩrire nĩ ũrabatara mũciĩ waku. Corona ĩrakwĩrire tigana na rent mũndũ witũ no gũka kĩndũ kĩngĩ nĩ kaba wĩna mũciĩ wethe gĩa kũrĩa. Nĩguo barothi. So the beautiful thing na wewe kũrĩa diaspora we ũmũthĩ ũrerutanĩrio kahang'a harĩ ũndũ ũmwe tu ũngĩgũteithia no na hau ha gũtũra ona ũkĩinvestaga na mbũroti rĩngĩ ciothe hau ha gũtũra nĩho ha gũteithia mũno. Na barothi reke njuge atĩrĩrĩ kuma harĩa project ĩno ya Barrows Ridge rĩ gĩkĩngĩ gĩa thitima rĩ kĩrĩ 20 meters away. Yes. Mita 20 nĩ megũkuhĩrĩria nona Njoroge kĩra thitima. Yes. Gĩgũka hau mita 20 kuma harĩa nona hau girwa Barrows Ridge rĩ mita 20 rĩ he gĩkĩngĩ gĩa thitima kĩgũithĩtie thitima kwa jirani. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũkĩingĩra kũndũ kũu rĩ ona ũngĩkorwo na ngari umĩrĩra mĩinĩ gũka ndagĩka 5 kana ndagĩka 3 wakinya ũguo rĩ ũkĩhetũka hau nja rĩ tondũ matawa marĩa wĩkĩrĩte thitima cia automatic rĩ yona kĩruke mũndũ ĩgakana ũgacoka gwaku wĩna maĩ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kũhana atĩa itũra rĩanagĩa na barabara rĩagĩa na maĩ na rĩacoka rĩagĩa na thitima rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩte. No rĩu rĩ tareka ndĩmere wega na ndĩmatarie wega atĩrĩrĩ tũraria ũhoro waku mũragaia gũcira tũraria ũhoro wa Kamuru kana tũraria ũhoro wa Gĩthũngũri kana tũraria ũhoro wa Malindi kana Laikipia na nyambe ndĩmahe kaicũrũ kanini nĩ tondũ barothi tiria mbere gũkorwo twĩ gũkũ tũtambo-inĩ nĩguo tũkĩaria ũhoro wa Gĩtengera.
Nĩ tũrendirie project ĩrathira no rĩu gatugwetaga project ile tũrĩkĩtie yes ya diaspora iki ya diaspora peke yake plot cigana ciarĩ plot 80 plots na igathira yes Farothi hĩndĩ ĩyo tũkĩrĩ ũhoro wa Boston nĩ twameraga atĩrĩrĩ na twamarehire nginya ngathĩti haha yes tũkĩmera atĩrĩrĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Kitengela na tũkĩmera ũhoro wa barabara ĩno ĩrakoya expressway na tũkĩmera ũhoro wa barabara ĩno ĩrakoya kuma Nairobi gũthiĩ Mombasa ũrĩa ĩthiĩte yaramĩtio na tũkĩmonia ngathĩti-inĩ ũrĩa investors kũratuĩka magĩtengera gũkorwo kũhana na ũrĩa mbura tũciroma kũrĩa mwena wa Kitengela rĩu rĩ Boston nĩ yagĩthirire na arĩa othe magĩrĩ na chance ya kũgĩa na plot cia Boston rĩ Ngai wa mũrathime nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wagũraga ũguo warĩ ũmũthĩ ũtiguo rĩ mwana ũguo wagũra 470 ũmũthĩ ũtiguo rĩ rĩu rĩ buroti tũrendia Farothi rĩ citirĩ thĩinĩ wa Machakos County ona itirĩ Murang'a County nĩ ũndũ wa demand na nĩ ũndũ wa itũra rĩu rĩrakũra tũronia nĩ wega tũcoke mwena wa Kitengela na twacoka mwena wa Kitengela rĩ tũtinetha handũ oro ũguo Farothi tũroiga tũkuhĩrĩrie Kitengela rĩu twĩ Kitengela thĩinĩ rĩu twĩ Kitengela thĩinĩ rĩu tũkĩendagia cia 470 kũrĩa Boston kũrĩa andũ moigire Farothi no twethere handũ hakuhĩ na Kitengela tũtiramaindi thogora ta hakorwo nĩ handũ hakuhĩ na taũni na hakuhĩ na taũni menya atĩrĩrĩ wa mbere gũkuhĩ na taũni gũtuĩkaga mĩgũnda mĩnene Farothi ndũngĩta hakuhĩ na taũni atĩ wone mũgũnda wa eka 10 kana 20 ũthiĩ ũgakora gapati kanini nĩ tondũ rĩrĩ demand ya kũu rĩ ĩrĩ igũrũ na mĩgũnda nĩ yagũrirwo na reke ngĩkwĩre ũngĩenda rĩu gũkĩmenya makĩria rĩ nĩ wona wĩ Kitengela taũni Farothi ririkana rĩu tũraugire barabara yarĩka gũthiĩ Kitengela ndagĩka 10 na Kitengela tũmere ĩrĩ thĩinĩ wa Nairobi Metropolitan no wanirio mũhaka wa Kitengela na wa Nairobi na Kajiado ithuĩ tũreta harĩa mũhaka ũrĩa kĩrĩirwo Kitengela actually hau twarĩ gũthiĩ ndagĩka ngũcita 10 nĩgetha wone mũhaka koguo nĩguo atĩrĩrĩ tũrakwendia project ĩrĩ thĩinĩ wa Nairobi Metropolitan ũguo nĩ kuga atĩa nĩ kuga atĩrĩrĩ umenye kĩrĩa gĩothe Nairobi ibataraga rĩ kĩrĩa gĩothe thirikari hena nyũmba Nairobi County rĩ nginya ona wene kĩra gũkinyira Kitengela is no longer Nairobi area bedroom no bedroom tondũ ĩna harĩa thĩinĩ nĩ roka yũkĩte sitting room mwena na hao ũguo no tũraga tũkwĩrĩirie rĩrĩa kuga atĩrĩrĩ wĩ Kitengela town rĩ rĩu ũmenye gũthiĩ Kitengela wa mbere jamu gũtirĩ nĩ tondũ ĩbara no mene yako rĩ hinya Farothi barabara ĩrĩa tũramwĩraga atĩ nĩ irakwo yakũhota kũgucia kwa ritho nĩ yarĩka uma Kitengela nyita highway ya gũthiĩ Kajiado ũthiĩ ũguo ũkore university tagwo KAG University na ndũkaumĩra mĩigũrũ ũkinye KAG University wamba gũkinya East Africa University ũkamĩhetũka ũgathiĩ KAG University ndũkaingĩra thukuru ũmũthĩ tũtirathoma ũmũthĩ tũtirathiĩ kĩrathi ũmũthĩ twathiĩ mũciĩ wakinya KAG University rĩ ndagĩka cigana ũna rĩ ũkinya harĩa hetagwo Kĩcanju wakinya Kĩcanju rĩ tũrekete maheka history kanini haha Farothi last year rĩ he buroti twendirie harĩa handũ hetagwo Kĩcanju na buroti icio ciarĩ cia 50 by 100 na twaciendagia na thogora wa ciringi mirioni 1 na 500,000 good news kũrĩ inyuothe magũre buroti icio ũngĩenda gũka kwendia buroti mũthenya wa ũmũthĩ kamere bei nĩ ndĩraconoka mũno na ngaigua kĩeha tarĩkana twaciendirie mweri wa kĩ twaciendirie kĩndũ mweri wa June also June July or May how no it was not last year tũrari ũhoro wa this year it is this year June May or June ya kuna twĩkire Kitengela nĩ ingĩra Nairobi irĩ na no igua nĩ 100 meters from the highway tũrario horo wa twendagia 1.5 right now teka mathabu ma kwendia buroti yo 4.5 ona tiga kwendia exactly wacha kuuza tiga nayo rĩu hau kĩanda rĩ tareka manyita Farothi atĩ tũramũrĩire buroti 1.5 all of a sudden twarĩkia rĩ Kitengela yaingĩra Nairobi na buroti cirarĩ 100 meters kuma highway-inĩ ndagĩka tũrario ũguo rĩ ũngĩkorwo wĩna kabata ga kwendia rĩ tũrario ũhoro wa 4,4.5 100 meters kuma highway rĩu gĩthikĩrĩrie nake Ngai witũ nĩatwendete mũno kuma hau buroti icio irĩ rĩ gũcoka na thutha mita rĩngĩ 100 mangĩ merĩ rĩ ĩno Barrows Village tondũ actually buroti ici tũrendia
cie mita 300 kuma highway nona no yuma mita igana rimwe o kuma hau ongerera mita 200 na thutha ukore project ino na ndirare project inene kaba kwaria ma ndirare nini muno no muthi ne gikaro gia kere ngoko tukaria ndeto ici nĩ tondũ muthenya wa mbere twari ground ona muthenya wa rucio nĩ tukamuonia mbica rĩera-inĩ cia ũrĩa kũndũ gũkũ kũhana na ũngĩrora kono ũrore video twekire last week on Friday ũngĩũka inbox ya namba icio tekira hau nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmĩrwo link nĩgetha wĩrorere wega ũthaka ũrĩa ũrĩ itũra rĩu nyũmba iria cirako itũra rĩu njirani wĩtagwo Njoroge ũcio wokire hau na to nĩ gwaka araka werorete kũrĩkia ũguo nĩwona rĩu thaa ici ũngĩenda handũ hega ha gwaka ũikare that is the best place na to gũikara ũngĩenda handũ ha gũthiĩra nginya ritaya na tondũ arĩrĩ nĩrĩra andũ magĩe na mbica ya kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo na nĩ wega ndĩambe ndĩmere atĩrĩrĩ tũraria ũhoro wa plot cia 50 by 100 koguo rĩ tũtiraria ũhoro 40 by 60 tondũ 40 by 60 kana 25 by 30 rĩ icio no wakĩre nyũmba ya gũkomborithia wake rumu iroranĩte ngoroba ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ya kana ya gatano tũraria ũhoro wa mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩakwo kũndũ kũrĩa na ũngĩenda kũmenya rĩ tarora neighbors ũrĩa mareka wone nĩkĩ mareka kũndũ kũu ũguo ũrore wega neighbors kĩrĩa maraka nĩgetha ũmenye kĩrĩa ũraka kũndũ kũrĩa ũguo Barothi ũngĩkora neighbor waku akĩte nyũmba ya mirioni 20 rĩ akwĩra atĩrĩrĩ ona wethi ũkĩogeria wake nyũmba teriku no rĩu rĩ hinya ndũkoragwo hana-inĩ koguo to nginya wake na andũ aingĩ athũnduna andũ a diaspora rĩ aingĩ ao nĩ andũ arĩa marenda kũ-invest na kĩndũ genuine piũ acoke eterere ni ngumera ndimera atĩrĩrĩ angĩkorwo within July, August, September, October, November na twaingĩra December haya tarata ĩyo nĩ mĩeri 5 actually it's 5 months so within 5 months broti nĩ kuma 1.5 ĩrũge 4.5 iyo ngĩcoka broti ĩyo tũkwenderia 2.5 ĩno tũrendio mũthĩ ũyũ ũmĩhe mĩaka ĩrĩ rĩ what do you expect na makĩria ma maũndũ ma mothe Barothi rĩ nĩ tũgire ũndũ ũmwe gũtirĩ hĩndĩ tũkagũithia mũndũ wa diaspora mũndũ ũmwe na to mũndũ wa diaspora ona mũndũ wa Kenya nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ one Maryland twamĩambĩrĩirie na mũcingi wa ũkristiano ithuĩ nĩ tũĩ Ngai na nĩ tũĩ hingo ciothe tugaga atĩrĩrĩ ĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa nayo ũngĩenda gwĩkwo ona ningĩ korwo ndĩ diaspora no nyende kũ-invest na kambuni na ũigĩrĩrĩki na kũndũ ngũmenya atĩ mbia ciakwa ndacineana ũguo ona ningĩ ngoro yakwa nĩ ĩrĩkenaga tũkĩrana na Barothi gapu ĩkoretwo ĩho ya andũ gũkorwo magĩtigĩra kũ-invest thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na Barothi Boston nĩ ratũbundithirie maũndũ maingĩ mũno mũndũ akwĩra atĩ for the last 20 years ngoretwo ndĩ nja wa bũrũri wa Kenya ngĩthũkũma no ndirĩ ndeciria kũ-invest nĩ ũndũ ndonire mũrata wakwa kana mũndũ njũĩ agĩkwo kĩũndũ ngoro yakwa kĩinama tũrakwĩra atĩrĩrĩ tuoka kweheria that gap kweheria ukorwo atĩ nĩ mwetigĩrire tuoka kũmũhe confidence rita rĩa kerĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ hena chance ĩho ya kũredeem ũhoro ũcio ũkorwo nĩ ũrehoka andũ arĩa megũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na tũgĩkwĩra tũrĩkũrehere project tũgakuonia ta tũdindine weno twambĩrĩrie project ĩyo tene no tũkiuga ũndũ ũmwe tũtikamĩtwara rĩera-inĩ ta itunye rĩa cirakinya moko na ndeko tũrakwĩra ũguo tũrakwĩra tondũ arĩrĩ tũdindi cia buroti icio twarĩ nacio actually ũngĩrora video ĩno nĩ ũgũciona hĩndĩ ya ground breaking hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mahoya kũrugutĩ na Pastor Garuya twarĩ nacio na wathĩrwo video ĩno nĩ ũgũciona ngakĩmera atĩrĩrĩ buroti ici rĩ nĩ cia 50 by 100 ũguo nĩ kuga atĩa na 50 by 100 nĩ buroti nene nĩ atĩ no wake nyũmba yaku ya maconeti ya ngoroba ithathatũ ya rumu ithathatũ no ũcoke wake nginya gazebo harĩ ũrĩ cinagira tũnyama twaku ũguo no wake swimming pool njega mũno ona no wake handũ ageni gũthiaga nyũmba rĩ handũ andũ mangĩhurũkaga harĩa njoguo ndĩrenda gũkũhe mbica rĩrĩ ya kĩrĩa twĩ nakĩo thĩinĩ witũ na neighborhood kĩrĩndũ kĩrĩa makĩte na nĩgetha twakorwo nĩ 50 by 100 inyuĩ mũroria thogora rĩ ndĩmwĩre ũndũ ũmwe nĩ njũĩ mũra expect tũmwĩre mburoti cio tũrendia mirioni 5 na nĩ njũĩ no ciume atĩ tũci hakuhĩ na barabara na nĩ tũĩ Barothi tũngĩetera mwaka ũmwe no tũciendie nginya mirioni 3 aca ithuĩ wĩra witũ rĩ nĩ kũgũra gũthondeka na gũkũnengera we woe buroti ĩyo wĩikare nayo wetere tondũ rĩngĩ wĩ haraihu no buroti nĩ gũcoka gũteithia matukũ matarĩ haraihu buroti na 50 by 100 rĩ twamenyera bei yake tũramenya bei ya 2.6 only 2.6 million
na magweta kiugo only only yes rĩu rĩ 2.6 million rĩ ngakiuga atĩrĩrĩ ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria rĩ nĩ twĩrĩngĩrwo maratũrora mwĩ diaspora na no twende tũmuonie tũraria ũhoro wake ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũngĩhoka gũkũ ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũngĩhoka tũnyitithanie nake oke akuonere athiĩ akuonere akwĩre nĩkĩ kĩu wona na tũkũmũona nginya ngũmũtwara tũtikũmwĩtia ciringi ona ĩmwe even a single shilling tũtikũmwĩtia ona ranji ndakanegũrĩre ona maĩ ma kũnyua nĩ tũkarũgamĩrĩra wĩ ũreciria no he project rĩtwa rĩakwo ũguo Tokinya tathikĩrĩria barothi tũmũrĩhe nginya tigiti wa gũthiĩ tigiti actually tũthira ngari citũ tũgĩra maguta tũcoke tũmũgũre nginya ranji na tũrenda athiĩ hakikishĩre mũndũ amwĩre atĩrĩrĩ ona ngata kwĩhũra mbica amwĩre atĩrĩrĩ ndĩngiraũndi na mbica icio mũronaga cia manyũmba itirĩ kũrĩa itoro na ndũgamĩte ha nyũmba-inĩ wambe ũgĩe na idea rĩrĩ tũraria ũhoro wake nĩ tondũ na barothi project ya 2.5 2.5 million harĩ brought ya 50 by 100 nĩ ũkũbatara ũmĩcirie na njĩra njega mũno ũmĩcirie na njĩra njega mũno na gũkũ tũmera atĩrĩrĩ gũkũ ona ũngĩenda kũgũra ũmũthĩ na ũkagwambia gũikara kuo rũciũ hatirĩ kĩgirio na kĩmwe kĩgirio gũikara kũndũ kũu ũgũre ũmũthĩ na wambie gũikara kũndũ kũu rũciũ gũtirĩ kĩgirio na kĩmwe ũguo ngakĩmera atĩrĩrĩ ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria rĩ brought ici nĩ nini to ti nyingĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngĩka ũngĩtũhũrĩra thimũ kana ũtũigĩre thĩinĩ wa WhatsApp wa mbere nĩ tũgũgũtũmĩra map wone ũrĩa wĩonera cikarĩte wa kerĩ nĩ tũgũgũtũmĩra mbica cia ground cia neighborhood ũrĩa kũhana na wa gatatũ rĩ ũngĩenda kũmenya hĩndĩ ya ground breaking twĩna Pastor Ngaruya hĩndĩ ya gũtherithia mũgũnda ũcio rĩ nĩ tũgũtũmĩra nginya link ũgatũkwĩre nĩ wega tũkwĩre twarĩ kuo last week na Pastor Ngaruya na tũgĩtiga twanointi mũgũnda ũcio ĩta njĩra ĩmwe ya kwarĩria tĩri ũcio tondũ nĩ tũramenya kũrĩ andũ makĩrĩ na maũndũ maingĩ na koguo no nginya twarĩrie tĩri ũcio atĩ no nginya ũgwĩtĩkĩre ona ũkorwo weri ũndũ wetĩkĩrwo nĩ tĩri na nĩ ũkũrenda barothi makorwo moya atĩrĩrĩ atĩ gwitũ gũtirĩ mũndũ ũragũra mũgũnda no mũthĩ gwĩra gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ gwitũ gũtirĩ mũndũ ũgũra na tunyo maũndũ marĩa andũ matũraga maugaga atĩ tondũ guka wanyu ena cukari baba wanyu ena cukari atĩ nawe no ũkagĩa cukari rĩ reke ngwĩre kana pressure maũndũ marĩa andũ matũraga maugaga atĩ nĩ maũndũ hereditary atĩ ũndũ ũcio nĩ wakĩruka ũkorwo ũtũraga ũthiaga na mbere rĩ you have the power to break that chain we gũtuĩkaga atĩ kwanyu gũtirĩ mũndũ ũrĩ wagũra broti na nĩtũonete maũndũ macio barothi mũno nĩtũmonete mũno mũndũ akiuga atĩ kwa atĩ we nĩwe wa mbere kũgũra broti kwao maũndũ macio andũ meciragia atĩ tondũ guka wanyu arĩ namo na nĩ maũndũ matarĩ mega rĩ you have the power to break that chain no nginya handũ uge atĩrĩrĩ ũcio guka arĩ na cukari baba arĩ na cukari niĩ ndũkanyita wĩna hinya rũrĩmĩ rũrĩ na hinya ati ũcio wana nda na guka ina pressure na yũkĩte mami arĩ nayo rĩu nginya we ũkoragwo ũikarĩte gwetheire atĩ ũkoragwo metereire atĩ waigua nginya beta tathima pressure tondũ nyĩraciria atĩrĩrĩ rĩu nĩ kahinda gaku nawe rĩu ũguo onakorwo kwĩ gadget ibida ũgũre gadget ũikarage nayo you have the power to break that chain uge atĩrĩrĩ ĩno ta circuit kuma hau rĩ ndikũgĩa na ciana ciakwa na generation iria igoka rĩ gũtirĩ mũndũ kagĩa ũndũ ũrĩkũ wanakorwo ithe kwanyu nĩ mũrĩkĩ ũndũ kiuga kuga atĩrĩrĩ gwitũ nĩ atĩ niĩ ona ndiendaigua mũndũ gwitũ mũndũ ũranagũra nginya broti you have the power to break that chain ũkorwo nĩwe mũndũ wa mbere nginya kũ own broti prime ona ndũkwambia na kaĩra kanini own broti prime na kuma na generation yaku rĩ ĩtũra ina yugaga atĩrĩrĩ niĩ ona kũrĩa tũikaraga rĩ nĩ baba itũ wagũrĩte nake akũra agathiĩ nĩ ciana ciĩragwo atĩrĩrĩ the man can see man can do ũguo nĩguo atĩrĩrĩ mwana waku nĩagũkobagia ũrĩa ũreka mwana waku angĩkũra akĩonaga atĩrĩrĩ atĩ ithe kana nyina athũkũma nĩagũraga broti ũndũ ũcio wamũingĩra onake akũra gũtũra athiĩ ekaga ũndũ ũrĩkũ egũtũreka maũndũ macio ũguo agĩthũkũma mbeca cia mbere akamba gwetha broti no angĩkũra akĩiguaga nyina na ithe maugaga atĩrĩrĩ atĩ na matirĩ magũra broti ndaraigua nginya thĩinĩ wa nyũmba yao gũkĩria ũhoro wa broti rĩ ũndũ ũcio na akarigwo mũkarigwo nĩ kĩĩ koguo rĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ kũndũ kũrĩa tũreta Balozi Range rĩ broti nĩ 50 by 100 na 50 by 100 ndakwĩra ũnene wayo ũrĩa wĩigana na ndacoka ndakwĩra ĩgĩtwo Balozi Range rĩtwa Balozi rĩ na gĩkũyũ nĩ ambassador
na Githungu ni ambassador. Yes. Gikuyu ni barothi, Githweri ni barozi, no Githungu ri ni ambassador. Kuo ni kuga atiriri, gatura nginya ambassador angiuka agure broti onake aikare kundu kuu ri. Gatura kono menye ambassador tumuonaga maikana kuria Muthaiga, maikana kuria Rundo guo. Ko ero nita kuga atiriri, ha na ka package keho wokite ka mundu rathi standard icio cia ukoro uri ambassador kundu kwega, kundu kuirige, kundu kwina nginya security. Eno ni tukiingira uguo ndamakire muno ati we thimu yahurirwo guku na Nairobi nyandu ambiriga mugunda. Yes. Wetuka haro ati kuna andu meguku ni mumoi matirame ni thwe ne mugunda ni mumoi ndenda ugure security ya kundu kuri hana ndete ndungithi kuingira uguo ni kundu kuna security njega mu uguo maji itura riria woka ri ti itura ri kubahatisha acha na number 2 ni itura guturo turirikanaga ni itura guturo turirikanaga tondu woka gutura na gwaka itura na nikio twakwira ati haha no uke wake mucii waku wa guikara mucii wa ritaya mucii utakerira handu hakuhe na bara I mean hakuhe na muka ucio wetwa Eden Park na by the way twathie ria tuguthie ne ngawingira guci twai na ihenya ngana ni njuka ndi na ihenya muno ni kundu kwega muno tondu kuri tumiti twega muno twako ciruini ni kundu kwega muno tumuka ucio rigicirio ni miti yes rudie ndaingira ni kundu kwega baruthi thatondeka nacio ni kundu kwega yes so ni tugubatara tuingire kuo na nigetha ona tukimonie tukathire vitu uguo nigetha na umone atiriri ndetire tumeheaga riri isiko cirisia na imagine ni muhuro wa nyumba that gushi around 30 or 40 meters gushi baruthi no nyino njugire atiriri twanendia broti nyingi na twaneka project nyingi but ona tutire twendia project na value ya mbeca icio nego tutire twendia project ya value ya mbeca icio yes na ungona kindu giakinya milioni 1 milioni 2 kerekire milioni 3 uko we no hotire na ni wero kuri na mai na thitima na kwina barabara ri wawe ni guthuke na ihenya muno umenye broti icio ni nini oiga wikira inbox ya baruthi ona kana yakwa kana umuhura kana uhurire ngutumire map iyo ngutumire mbica cia location ngutumire nginya pin no ndimatumire nginya Google pin we ukwenda kurora kuma na iguru wenda nginya pin ona taito weke kiria weke search ona wenda weka taito ya ku search ndenda kuma assurance ya atiriri ni ndirana kauru kangi ndonete ka mundu o acio diaspora no ngai nyarekire wega muno tondu mundu ucio aramuconnectire ni mundu wiragira baruthi wa TV na ni atuonaga no hena undu rathiete arari agongwo no nake riu era murata weri murata era bakoni consult no anakora ndeto iria ajo ni ndeto njui na ndiramuteithia muno ni tondu gacira karia aragerete ri nyeka ngiramumirie kundu utari kwega na reke ngwe ni tugari mwatiriri tiga guthia wihithite okungite ugiciate we niwe mugi muno ni tondu mukungi akore mucemi ucio arathiete akungite na ndarekeire handu hego uguo no ndiracoke ndiramuteithia tondu arathire kuhika rugano njui na ndiramura mugoro ucio aragura ni ndiui na maundu macio mothe ndimoi ndenda kuga atiriri gutiri undu wa bata ta hindire wagura kindu genuine na kindu genuine ri gutiri kindu kigo na gitiri stress baruthi tareke ngwire undu umwe ungirire ni mundu kindu hatari ri ona ugure raithi ri kire goro maita 20 nene gitumi ungigura broti itari njega ri ona wenda ri ngirigana ri mweri igana rĩaku nĩ kũra rĩora no kĩndũ gĩothe kĩ genuine ũkoiga andũ agũria broti kangi raithi kĩndũ gĩothe genuine baruthi gũtirĩ kĩndũ kĩ goro gũtirĩ kĩndũ kĩ goro nĩ tondũ wa rĩrĩ wakĩgũra ũmũthĩ na kĩndũ kĩu gĩgũtũra gĩgũteithagia na nĩ wona value ya mbia ciaku he bata ũrĩkũ atĩ ũthiĩ nakũu ũguo ũthiĩ ũhenio tondũ nĩ mbeca nini kana ũkwenda kĩndũ kũgũra nawe gĩtũre kĩrĩagwo nĩwe na njiarwa ciaku yes. So uhoro ni guo cio oya namba ya thimu ya Mr Maina ni 0720 203 721 0720 203 721 kana ugore inbox kana uhurire 0798 008 aithiti hega watia mapa ulito gutumira ungitia taito ni ugutumirwo ito do after go select mafu ini no one gwenda plot namba fulani wetie taito yakio wike search mambo yako iko sawa afaruthi hari ndamenya atiriri hena andu anini muno me celebrate Christmas yao in style nyundo okorwo riri wake wa bro nyundo wa bro ticio
nĩ tondũ rĩu barothi he maũndũ mamwe marĩiriga ĩtondũ wa rĩrĩ buroti ici barothi tiatĩ buroti ici no the 2.5 yes no tuga hingo ciothe ũngĩgatwara twĩna barothi rĩ he kaũndũ twĩciragia andũ a diaspora yes ũngĩgatwara twĩna barothi he kaũndũ tũkoragwo tũkĩmwĩciria koguo akora atĩrĩ buroti icio twĩ no ciume more than ona makĩria ma 2.5 no he kaũndũ tũmwĩciragia na nĩ twendaga kũmũrehe hakuhĩ na ithuĩ nĩ twendaga tũmenyane na tũgĩe nginya ndũgũ ĩyo na rĩu rĩ ũngĩenda nginya gũtarĩria ũhoro wega rĩ no rĩu twĩ mĩtambo-inĩ ũhũrĩre barothi rĩ ona kana ũhũrĩre rĩ tũgũtarĩria ndĩ tũkĩngurutio na wenda tũgũtware nona tarĩu ona ũngĩhũra thimũ ũguo ũkorwo wĩ live wenda ngũtware ngũkwĩra ikara wĩyo mĩtambo-inĩ ndagĩka 40 ngũkorwo twĩ buroti-inĩ yaku na to nginya gũgũnjĩra atĩrĩrĩ nyonia buroti namba cigana ona harĩa ĩrĩ ngũkwĩra buroti yaku nĩyo namba ĩno nĩguo no ririkane reke nĩmahe discount ya Christmas buroti tũrendia mbia cigana 2.6 na mũgũnda wothe twĩrigĩte rĩu gĩthikĩrĩrie wona wagũra buroti mũndũ wothe ũkũgũra buroti icio nĩ tũgũkwĩigĩra buroti yaku individually ĩtonyitana mũgũnda wothe nĩ mũirige no mũndũ wothe ũkũgũra buroti rĩ wende tũkwĩrigĩre buroti yaku individually tũkwĩrigĩra free of charge no magũra nĩ tũkwĩriga tũgwĩka atĩa rĩu gĩthikĩrĩrie ĩno nĩyo tũreta Christmas offer coming in advance nĩ atĩ Barothi Ridge wona wagũra nĩ tũkwĩrigĩra buroti yaku immediately ĩrĩ ĩmwe ũguo ĩhana akorwo nĩ ũkwenda ũndũ ũcio ũngĩ wona wakinyia 1.5 million nĩ tũgũtransfer title deed yaku wambagie kũrĩha ũrĩa tũrekire andũ a Boston wambagie kũrĩha ĩrĩtwa-inĩ rĩaku barothi kakwĩ mega makĩrĩte maũndũ ta macio kegũrĩkairia maĩ kũrĩkairia maĩ hena andũ maroria atĩrĩrĩ nĩ twakĩgũra mũgũnda ũyũ kana nĩ tũrakĩenda kũgũra no tũtirĩ na mbeca ciothe moko-inĩ mũratũteithia atĩa tondũ mũndũ no akorwo akĩenda buroti no ndarĩ na cash egwĩka atĩa niĩ ũrĩa njũĩ barothi rĩ no reka ũnjĩtĩkĩrie atĩrĩrĩ ũngĩona mũndũ wĩna wendi wa gwĩka ũndũ rĩ harĩ kaũndũ ũĩ ũngĩona mũndũ ũgũthiĩ taũni nduka-inĩ cia thimũ akĩũra kũu nduka-inĩ cia thimũ rĩ one nĩ tondũ ena bata na thimũ no agĩkorwo atarĩ na mbeca cia kũgũra thimũ ĩyo no ena bata na thimũ ĩyo ũngĩona mũndũ agĩthiĩ harĩa arathiĩ rĩ ena bata ũngĩona mũndũ ũraingĩra gũkũ gwitũ barothi wa thayũ na ena bata na gũkorwo akĩgũra Barothi Ridge rĩ nĩ kwĩrĩ mũndũ ena bata na buroti ĩyo no rĩu rĩ nĩ tũĩ ũndũ ũmwe rimwe nyũndũ wa mũtũrĩre ũkoragwo hana mbeca ciagagwo cinyitanĩte ciĩ ciothe hamwe ũguo no ndikwenda kũhingũra mũrango ũcio no nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ we wĩna wendi wa kwĩgĩra Barothi Ridge tũtagũtire tũkenera mĩtambo-inĩ rĩ hũra thimũ ingĩra mũtandao-inĩ wanĩre na ithuĩ tũkwaria nawe one on one ici kesi tũgũciha handũ individually ũrĩa woka ũguo nĩguo tũgũkũhandũ tondũ tũtikorwo twĩkĩre ũndũ mĩtambo-inĩ ona mũndũ uma na wendi fulani rĩ atigane na ũhoro ũcio reke tũnyite mũndũ kũringana na ũrĩa ũka koguo tuga atĩrĩrĩ buroti cia 2.5 rĩ wakinya 1.5 rĩ twatransfer title deed yaku rĩu gĩthikĩrĩrie ningĩ ũhoro ũrĩa mwega mũno barothi ũmũthĩ nĩ mũthenya wa good days twĩna bei maita merĩ rĩu nĩ tondũ wa rĩrĩ twĩna thogora wa 2.6 no nĩ tũkwenda gũtambũra mũndũ wa cash kuronekana kwĩna ũhoro haha hena ũhoro barothi nĩ tondũ wa rĩrĩ thogora wa 2.6 rĩ nĩ tũngĩuga nĩguo wa cash tũcoka tuge wa installment nĩ mirioni 3 tũtigũthiĩ na kũu igũrũ tũgũcoka na thutha wona wagũra cash handũ ha kũrĩha 2.6 ũkũgũra na 2.4 wona wagũra cash handũ ha 2.6 ũkũgũra 2.4 wehererio 200,000 tigiti wa ndege wa kuma US wagũka na wagũcoka na wĩke shopping ya gũthiĩ iria iwa mama anyway ndĩrauga maũndũ ma mothe tondũ wa rĩrĩ nĩ tondũ tũkwenda rĩrĩ tũgĩe na ndũgũ kuma ũmũthĩ na tũthiĩ na mbere na ndũgũ ĩyo o kahora na tũkũmũrehera project cia mĩthemba yothe ta maida iria Kisanju magĩtwĩra kahiĩ atĩrĩ mũtirendi 1.5 twethere ningĩ handũ hakuhĩ handũ hatarĩ na goro mũno tũramethera Boston Ridge tũgeciria nĩ itherũ maramenina na rĩu reke ngwĩra barothi atĩrĩrĩ haha ndamera atĩrĩrĩ reke ndĩmwĩre advantage imwe ya mũgũnda mũirige advantage imwe ya mũgũnda mũirige nĩ atĩrĩrĩ
hingo ciothe ukigura mugunda ri na wona mugunda ucio to wiriga na twahaka marangi ma marirandi ri niko kwira atia gutire mundu ngiki urakire mugunda ucio yes gutire mundu ngiko ugene wake tondu ngihaka itingi rangi mugunda uyu we ndungihaka itingi mugunda ngiriga mugunda no haka rangi wa kambuni ucoke utuka mundu agukirimu ni tondu wa riri hindire wagura mugunda we plain ri no ugure handu na mundu ucio acoke umire nigwa no hato kwirigira mugunda ri iyo ni assurance imwe turakuhe yes a very clear and good assurance ate kwira kwa tere ugera kumenya mwena mugunda ri tathi wirige ugu niguo kwiragwo ugera kumenya mwena mugunda ri tathi wirige wone kana mwene ne kumira tondu ndungitheceria giki gya gatatu mwene tokite na ndego kagia thayo moka na mabanga ndimenya niki andu migunda moka na mabanga mundu ari kuga mundu ake nyura irigwo ri moka na banga na rege ndu malauna ndu kumenyaga ndera kugatiriri assurance ira njega muno yakomba kumenya uhoro wa mugunda ri niko iriga Nikana mundu wothe wishua na mugunda urendi akwira iriga nikyo twakura atiriri immediately wona waiga deposit ya mugunda waku wende tukuirigire buroti yaku within 2 days tukuhurire mbica tu buroti yaku tumirigite gutari na mundu no urakire ire njira mayo kwa assurance uguo niguo tugwika nitondu twenda gukwira undu umwe we value your money we value your money tuthingire wiki mbeca ciaku handu hagacoka harehe ngahiha so mundu wothe uragura na installment ni 2.6 horo wigie deposit na kiri ucio toko hando individually itigwo goiga yes horo wigie deposit kana he undu tungiari urute na deposit toko hando individually wona woka inbox. Number 2 mundu wothe wa cash ni arehererio 200 agure 2.4. Number 3 taito cie tayari. Number 4 wona wagura ri ni ukuirigirwo mugunda waku ni carbon free of charge uthiko to charge mundu number 3 mugunda uyu ri wi ndagika 2 kuma barabara-ini na 300 meters. Number 5 urigainie na mukawa uretwo Eden Park ni ukagukora hau. Number 6 ni ugakora andu aria makite hau onocio Njoroge ni ukamukora guci wakwa Njoroge arikitio kiuga ni guka. I mean mugunda wina kiria giothe wendaga wina kiria giothe mundu eriragia kuma gitengere we are talking of 10 minutes. Yes. Na kuna ndo maana atiriri ati mimi nimeikia saa hii na kuna mtu ataswagira hivi I pity people okay, that's true. One plot had 6 buyers. They came all when it was fenced, but the owner was in UK. No wairigwo na ndakora ndungwiriga ndungihanda giki gia gatatu mugunda mwene tari hau uguo nene gitumi hingo ciothe hindi mugunda uyu open uguo tena mundu ri neighbors ni makoragwo moye ni mugunda koguo na nikio ndakwira atiriri tugithie ngira uri no twathite hindi ya mahoya ri he thimu yahurirwo mundu engineer na ete contract ya kuiriga akirwo kwina andu me mugunda ni umoi akimera cio niwe ni mugunda koguo ndenda kuga atiriri ungikaingira handu hatari haku ri neighbors ni makorwo moyene koguo mwene no gathimu ahuragirwo akerwo na watuma na kuirigwo gwaku akaugatinire the next minute umukoraga ha nikyo twakwira atiri tuirigite mugunda wi wothe ithuĩ no turakwira atiriri wende tukwirigire plot yaku individually tutigwite ciringi ona ĩmwe engineer wa kwiriga ni witũ cost ya kwiriga ni itũ na maundu macio mothe ri ni magukuhe assurance ya kindu kiria uragura ndugetigire na ndukagie na nganjo na hanini. Taito cie tayari ongerera video twekire last week na Pastor Garoia akihoera cia icio na agitiriria maguta anointing oil na agikirathima kana agikiamura uguo mugunda ucio ni mwega. Yes, mundu retwo Catherine Wangui aruga atiri tuned from Germany. Kule Germany America na dhinia kugeithia mmoja tu nguvu. Yes, Kevin Amos aruga atiri cash 2.4 and 2.6 installment. Good deal. Kevin cash 2.4 million. Yes. Swag live ona keguko. Nani? Swag live. Swag live. Wageithio ni ri ambaye no ni arafuruti. Taramenya twiku. Turari uhoro wako exactly. No kwa live wada twicu ciothe necigwa na ni marindi. Leambaya ndaragia gwira atiriri tugugitengera tutithie tumwe na marindi no korwo hiwa guta marindi ndariga na atiriri ati muthenya wa Friday ri twina ndege igiri turatora kura mwena wa marindi he project twari no turetaga Marland Villas twari na bot turendagia kuucia 50 by 100 turendagia na thogora wa ciringi 150 ciatharikaniirwo
Toria tula kucitharikagira riri nguku cingirite kiaga riu twina ndege igiri tugatwara muthenya wa Friday imwe ni ya JKIA ni rege ni ya Wilson na cikarandi kuria mwena wa Malindi Friday kiroko ari cito matware mathimo ne broti icio na macoke Nairobi uguo no riu turendia ri ma tureta Barozi Ridge ri guko tutiri mwena wa Malindi diaspora turamure hakuhi na mucii aho uguo koguo ni bende tareke ngwira tiri Barozi mwana twari hora gitengera mundu umite na nja wa bururi ri ndira ukira JKIA koguo na ndirabatara gutinda githie Murang'a kana Kiambu kana kwao urabatara kuma hau ri 15 minutes ri ka 25 ka 30 ri we nyumba gwaku gitengera we gwaku mucii koguo ri twari hora project gitengera ndagika 20 tu kuma gitengera town ungitete hawini ya guthie Kajiado uhetuke East African University uhetuke KAG University ukinye utarakinya Kisaju town ri thutha he ga stage keho na stage yo hena kambuni yitagwo Capital Blocks ukuigira hau uguo na we hura mwena wa right wambie kuona manyumba nita kuno kai Barozi nyumba ta kuno kashira kuno kana thi nyumba ta kuno kashira kuno kana thi na sera mwacia ni igire ni acionire ona ongenda tuguikiria link ya muthenya ucio Friday tukiamura ke akiu kana broti icio na ndoi turarie tari broti 50 tari broti 50 ndire hora broti 50 indo ciothe cia goro ri ni ciko cie nini ito ti nyingi no riu haha ri aria meguteithikana na broti ici kabaruta ni magakena tondu ni miaka iri iroka ri ni ngirora wega miaka iri iroka broti no riu iri wa 6 million miaka iri iroka broti no iri wa 6 million yagirirwo ni gukorwo ithi wa 6 million yagirirwo iri above 6 million gitumire ke riu ndoke imagine yo hau 100 meters igakorwo iri 10 actually ni ndiraria andu riri no ndio magota broti cia 100 meters ndio ndamera atiriri we ureciria kwamba gwaka muciĩ wa guikara hau ri ambe hure pause ambe hure pause hanini tondu nyumba icio no wae gukora ciri residential hau oci no hakwa gukora residential ciko commercial no ciko commercial tondu ungirora raini wa gitengero ria yukite ri wahota gukorwo wakite nyumba ya guikara barabara-ini no nyumba ya guikara nenda ucoke hanini riu ire ni cihana ta cingĩkorwo ciĩ njega mũno cia nyamu commercial cia mĩkawa na manyũmba commercial wahota gũkora rĩrĩ nĩ wathiĩ handũ ũkagũra ũkoiga hau nĩho ngaka ugacoka nĩ wega wa gĩtengera yũkĩte tambũrũkĩte gĩtengera ĩrorete Isinya tondũ yũkĩte yakĩtwo mwena ũyũ na mwena ũyũ acha no igua kĩganda kĩrĩa kĩ opposite Capital Blocks gĩa Kambũro so you can imagine atĩ rĩu wagũrĩte 100 meters harĩa rĩ ni handu prime already uguo cia icio gakorwo na commercial exactly nikio ndamenya atiri mukinyangirira uguo ndukaiye gwaka nyumba ya guikara ucoke guka wakirwo riri nyumba ya ngoroba 5 kaba wetere hanini wambe wonere hure hano uguo no hathu turamera haho uguo my friend ha mundu ratwo riri etagwo Knighthood Gaming arauga wow sounds good to buy for speculation na speculation ni turario haro ha Barozi ri we are not talking about 10 years hazo ri horo miaka 10 no turari horo mwaka makana miaka no iri ukoro mbeciria wagurite ri ugicihura double triple na kuguo na tondu tu yendwa diaspora Barozi maguraga nyundu wa co-invest nyundu wa future atendio koma kore wa umari kirio woka ukore ri ni kindu wagurite tene no ndege urikira guteithia na nikio tugire ituta mari radi wa mbere no nginya turirwaga haria turagutwara ri ni handu hana atia kuma guthii bara-ini haigana atia kwi mai kwina thitima ni potential ya kurugu ya gukura ri na we hana atia tondu ndiuka no wona mundu agurite broti handu ukagura thua miaka 5 ugakoraga o uria wagurite yongeire ngiri 20 riu nginya ukona rimwe ta waki ta ngire no igwado cyo twamaja na hura thimu ukoria riu hakinyetie hau ndu twerirwo in 2 years guko tukiendia mita 5 ukorio keru ai no gukuri ngoro ndana hu haitu handu heta ukaringa hatakuraga hĩndĩ turari kuo twina pasangaruia ri nipo cio ri wetagwo ri etagwo atia nipo watukorire njoroge aturia atiriri na muhe map yo ni tondu ona nie ri arata kuingi mara maroka guku gukora nyumba ndiraka ri maranjira atiriri mundu no akwendio mundu no akwendio ako no akwendio ri twetherene kuri kuga atiriri ona neighbors atare maroka kwa njoroge kuona ri ona he kaundu marona ino ni jackpot Barozi
This is a jackpot. Ngwiciria mundu uri gutuma ni egukwira kiria akora na to uguo tu to ni njui andu aingi ni maroka holiday ino ya Christmas. Aria na ithuo riu tene nigetha tukubukire tukuigire nigetha ukio cuthiririo ugiukaga thiguku reke korwo we party ya thiguku yaku na vacation yaku. Yes. Riu ri ni twakimahende tuciothe. Yes. Riu mundu kwemenya makiria ri ahure thimu yaku ya baruthi. Yes. 07 0798008008 kana uhuriro nanie 0720203721. Alright. Wana twanyitana oguo ri no gitwikira muno WhatsApp ri nitucoka twane tuwethe na tugutuma indo icio ciothe na before utete ciringi yaku tukwenda ukorwo waiganira no kuiganira na njira imwe wone maundu mamwe twakwira ri ni maratwarana na ground na maundu macio mangi mothe waiganira ugure plot iyo. Okay. Yes. Very good. Riu ri tutana umagara ri ari gendo hena ngari baruthi ngari iyo ri oho ngari ni yau no mwene ngari no mwene ngari Boston andu a Boston mwiko no mwene ngari no mwene ngari to muhire kibaro ya uthi kuhoya ni tuwe ni muhoete kuigana ihinda riu ni ikinyi tuheane ngari na mugarikania nginya ngai maundu wanekira ngai ukamwona riu muthenya na nini urenda undirikane ngari ni yao no urakuwa ngari Toyota Vitz brand new blue in color KDE 801H. Wow. Aikona uhota weka search mutandao-ini ndio weka search ya KDE 801H wone irathoma u KDE 801H Toyota Vitz blue. Yes, blue by the way. And no blue by the way. Yes. Blue is our color. Niguo. Ithu tamani radire blue is our color. Niguo. Koguo na tukimeheana tugetha rangi ucio wa blue ri. Yes. Wa na mini we na mini ngine na muno. Yes. Ngari iyo baruthi ina rogo buku. No ni nginya maguru ni meru. Turimu ne tutagwo atia. Twaro rims. Nuona? Gakari ni maire jigathite tunini muno. Kawanga chua na nitwamuonirie. Andu a Boston ngari yenu iko. So riu ri kiuria ni giki no wetereire ngari. Number 1 ngari ni mundu wothe ugurite Boston. Ni andu a Boston ngari. Taba tuiguithaniria hau. Yes. Namba igiri. Namba igiri ni mundu wothe urihite cash. We together. Namba ithatu ri ni mundu wothe between now and Saturday ugukorwo arikia kuriha. Riu ri baruthi reke njugira ha mitambo ni njugira atiri percentage ira nene muno ya Boston ri matire thire title deed ciao ri tayari. Yes. Ngimere atiriri riu twina kibarua ki haha to ni tukwenda mundu wothe uramenya title deed yake ni tugutumiire ukomera na maitho maku uguo. Koguo ni kuga atiri twina gukuria gwitu ofici-ini tafadhali ni tukwenda wambie kunyandikira nie personally unjire atiriri title deed yaku ri ugatuma oke kuere no kamutuma ri utuhe ritwa riake na watuhe ututumire ritwa riake na undumire ID namba yake. Yes. Na namba yake ya thimu ucoke umwire oke gira title deed yaku aikare nayo. Andu acio ngiri kwina andu marenda gutumirwo title deed ciao mundu ari okuria ri we gwenda uthie thimu-ini yaku unyandikira unjire kuria uri na uhe address yaku immediately ni gukwira charges cia gutuma nyamu nginya kuria uri ni tondu kwina kambuni citumaga na tuyakuo muno nacio by the way kuria gwitu kuria thi ri mekuo wanjira kuria uri ri no gukwira charges cia gutumira document yaku yuke ukore nginya ri haria ri. Riu ri uhoro wa ngari baruthi uhana atiriri tondu ngari no iri ho ri na tuga ngari ni andu a Boston othe na muthenya wa kumiheana na muthenya wa Sunday afternoon. Koguo ri mundu gakorwo ungikorwo wina kamwanya ri ni wega Sunday afternoon agakorwo mitambo-ini nigetha tugika undu ucio tukenda gwika na utheru wiho munene muno na tugakorwo na ndungata ya Ngai tamene ni kuthoko nayo Pastor Anthony Garoya. Yes. Ni tugakorwo nake muthenya ucio wa Sunday tugithie kuneana ngari kuri mundu uria Ngai arathimeire kimera-ini giki. No riu ri ngari ino ri andu aya a Boston ri ni turuga ati ngari tukanengera mundu umwe wa aria makorwo makiriite balance ciao na ni njui party ria nene muno ri ni aria makiriite andu aya angi matakiriite ri mekururio kuna tugwika atia. Yes.
niguo na nderariguo kai mundu atangihika by Saturday akorwo arikia gukiria toriri toto mwisho wa mweri na tuto balance to ingi ni twariri ngiri 30 40 umuthi ni Tuesday niguo yes no umuthi ni mweri 30 yes rucio ni mweri 1 uguo githe mundu ndekwamukira kamucara yes rekia kuriha by Saturday umuthi gwe Tuesday ri kwina Wednesday Thursday Friday Saturday uko warikia kuriha nigetha ukorwo uri umwe wari makaheo raffle ticket muthenya wa Sunday na Farothi andu meteire muno kumenya atiriri ati raffle ticket ici ri ati tukamahe atia tondu meteire mararigwa atiri ni uthi kuraihu mukahendito mukahendito na nete ikaginyira atia ega kuhe thiri tabawani gokona ri tukarika mathaini ma kuma thaa 8 yes nigetha andu othe makomokira yes andu othe makomokira inyanya mathaa ma Kenya yes na riu ri buloti 80 yes no hari buloti 80 kuga atiriri buloti namba yaku ri ni jo ni umiwe iyo ni raffle ticket namba yaku wow no riu ri iyo ni raffle ticket namba yaku ya kurio wewe kurio ri yes no mwena uyu ungi no turauga turenda kuhe andu aria magakorwo makiriete mathire ri ireta kirietwo ri lafa yao ndigakorwo ho kuko ni kuga atiriri magigakorwo mari andu 50 yes ni kuga chances cia gukorwo wi thiini wa ngari iyo ri ni ciambatira aitha ni ciambatira muno na ku iguru uguo koguo ri turenda ku encourage andu ni wega andu mariki no marari ha tharu mundu gwitwa Irene ri kiroko ndarokirie ka balance yes riu gagikora atiriri ni turenda ku encourage meka maundu macio mothe tukihinga mwaka uyu ri tuthire tu tungi ukaruga na tu mwaka unakabi mwaka ugambira na mwaka mweru na maundu meru by the way ukaruga mwaka na thiri gutwikaga kwa ina to mentality tu tene atungerugire mwaka na thiri ri kiundu kiu ni gia ku affectaga mwaka ucio waingira niragiga go tu maundu tu atundu ria weka mweri umwe guturika mundu mugima maundu macio thiara macio batituraga maundu macio batituraga koguo ri andu Boston mugakorwo mwichonjo muthenya wa Sunday ithaa ria 8 tugakorwo twina Pastor Garuya na tugakorwo tugithie live tukigeria kana tukineana ngari tota njeru tota vit brand new na ne tukanira mitambo-ini muhotani wayo we wona tuga buloti namba cigano ni ya uri akorwo mitambo-ini wandike immediately uge ni ndire na buloti namba cigano na ndi bururi uriku yes na ithu tugakorwo tukimenya wega kasa basi tushie tu moyo Farothi na to yo mundu na namba yake kwa ngori muthenya wa Sunday ndo makome chojo yes na to tikora mundu agatiro Farothi uga atiriri ati ni ndatirirwo ni ngari iyo na pale let me tell you ni to tuwe mwene mundu akare ngari no ru ndiho na ni wira wakwa tu ni wewe ni wira wakwa mureri na ni handu ndi ndagikorwo ekaine yes ginya ni mwenyewe ndiaguone kumumenya ona ni mwenyewe ndio no yes ona ni mwenyewe ndio no shall be very transparent na ta imagine Farothi atiriri ati ugituika wendo gakorwo ukiingira haha nduru-ini no ya ngari ino ri ni undu wa ka balance kare winako na ndu atiriri no gukorwo ka balance ka uri gĩteithio keherie ukahota na ngari nakwira mo ngai ha thikiriria haha kuhotana gutirarigana atuko na spirit ya rejection ati ekora spirit ya rejection ugaga ngoma atigereire ndinahota kuri hathiri nigetha ndikone ngari itomini na tukamuhora baithe muthenya ucio muno na baithe hapo ndugiraka wathiri atiriri ni ta makane ngoro na bahana kena ro wa kismat ni jotaga ngari wa ndio kana no gakiria no tugatiriri ni kana kwina andu magurite broti imwe igire ithatu inya ithano gukorwo gurite broti ithano ri gutiratuma uqualify gukorwo ukihotana nyamu iriku nyamu ino ni tondu riri tugeka kindu very open koguo ri na mundu wa broti imwe ri ena equal chance na mundu wa broti cigana ithano o mane atiriri wa broti ithano ri ena raffle ticket ithano na we mwe ri ena ticket imwe koguo ni kwatiriri ndira kugatiriri haha tire mapendeleo wewe na ithano ri ni wega to yukwiririe na cia cigo ingĩ ni ukuneo bothi cio ciothe ni raffle tickets yes koguo na we na imwe ri no uhotane riu ri ni ndikwenda mundu agatigirirwo auge atiriri mama irothirwo ndigitie 20,000 ona mundu nyara mura atari atiriri jikiria kibao giki
ndathoka aria ngari na gucokeria mbeca iriku na mbeca icio na ithuĩ tũramũhoera maũndũ mothe mega irathimo cia mbeca koja imũkore mũno tondũ na ithuĩ tũrabatara mbeca iriku mbeca icio gathirĩ kau wĩnako kanini rĩ gatuĩke ga gũkiriĩka yes nĩgetha onawe rĩ ũkonguĩrĩria harĩa kĩhĩtahĩtano-inĩ yes. Wow, so thank you so much na tukamũcokeria ngatho nyingĩ mũno makĩria namba citũ nĩ twamũhe ciĩ hau ũguo we ũgũbatara ũkaigithia kũrĩa Balozi Ridge tokwaria nani kwetukira 0798008008 kana hurira Mr. Maina 0720203721. Thank you so much mugena mahinda mega ukona kiurio giothe to inbox to shokeria akona gufatara mafu to uri to ikiria akona gufatara title the same way. Thank you so much. Be blessed. Sunday.